Mami
kontiara na kodera naria tociara ndeirwo turathime mami nendoka gucokia ngatho ni kontiara na kodera mami tura matuko maige nendoka gucokia ngatho ni kontiara na kodera dathima okudathima maito nendoka gucokia ngatho ni kontiara na kodera amwe na nyumba yakwa turathime mami nendoka gucokia ngatho ni kontiara na kodera naria tociara ndeirwo turathime mami nendoka gucokia ngatho ni kontiara na kodera no Ngai agikomia mundu uriku ono kioneka kana niguo gwathi niguo tondu ndiike munengero ngi tondu ni wanengeri ni wanengerirwo na andu aya ni toni honire twarie muno ri andu aya ni hari ciugo cie hau irario wega muno omwe a mundu ena muciari wake kana tiguo oya muciari wake guku tondu ndike mu mami ni uyu mami eha mara wa ajima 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 wewe naja beno haleluya we osiona cielo koranirwo kane muona kumanya mamithi nani ogera etio yo kaguko ajima le hawa bite we mamura jira keku mamito ni mwakacio huyo ndio kwanira muthire na kwaria na ciari tondu andu aya ri muthire uria Ngai ekire githĩ tiguo mami ndoke ndingĩgũtiga muthire kũu mũno ũkaa rũgama mwena ũrĩa mũna rũgama na mũndũ wake tondu kũrĩ ũrĩa Ngai augi oigire na ciugo iria augire ri nĩcio tũgũthoma nigetha tuigue kana ngora matiĩtĩkĩrĩte o thaa ici tũkĩmere we oya mũirĩtu waku oya mũno kiugo kia Ngai nĩ kĩega mũno tondu kiugo kia Ngai kĩaragia ũrĩa ngĩuge ũrĩa Ngai augĩte thikĩrĩria ciugo cia Ngai cia haha no ciugo cia Ngai nĩ njega mũno na thimũ yakwa mũtũmie nawe na kũmũkirĩra ya gũkũnyita nĩthigire yaku ciugo cia Ngai iruga atĩrĩrĩ mwathani Ngai nĩagĩtũmire mũndũ mũrũme ũcio akome toro mũnene no akomire no andũ ũyũ we twathĩ kũrĩa Ngai agĩrwo agĩtũma mũndũ ũcio akome toro mũnene ketarĩ ũyũ kĩarĩ ũngĩ nĩ ũrĩkũ haya nĩguo inyuĩ kũrĩ kana tũrahenania sawa agĩtũma akome toro mũnene we Biblia nĩ ũrathenia na korwo ningĩra mũndũ agũthomera ningĩraigua wega mũno we ndũthomere Biblia thoma kuma twendi wanu thiĩ gũthomaga icigĩ kuma twendi wanu rĩ ngũthome hau rĩ ana ikara thĩ nĩ mekũigua ndĩgũthaira maũndũ mũnene mũno manĩrĩre maigue mwathani Ngai nĩagĩtũmire mũndũ mũrũme ũcio akome toro mũnene na nĩ ũyũ tũruga nĩ ũyũ wakomire ta toro tondũ tũrĩ haha nĩ tondũ wa mũndũ ũrũme ũrĩkũ ũcio kana kũrĩ ũngĩ wanja guo gũkĩte mũndũ ũrũme gũkũ mwana waku ona ũyũ haya na etoro Ngai akĩruta rũbaru rũmwe rwake na etoro Ngai akĩruta rũbaru rwa utu wa mwena ũrĩkũ oko nĩ wendaga nĩ mwana wa mũndũ mũgĩ nginya rũbũ nĩ amenya kũrĩa rwaruti reke tũigue agĩcoka agĩtumania nyama icio agĩtumania nyama icio hakĩra kĩronda ũmwe tondũ nĩ ahagĩrĩra hau haleluya na nĩkĩo mahutio hau maiguaga nĩ hau tũthomere Biblia rĩu akĩũmba mũtumia kuma rũbaru-inĩ rũu we hutia mũndũ ũnjue kana wahutia wega rũbaru
akimutwara hari mundu murume ndoke haha we akimutwara hari mundu murume akimutwara haya nake mundu murume ucio akiuga atiriri riu ri uyu ni ihindi riumite mahindi-ini makwa uyu ni ihindi riumite mahindi-ini makwa Oyo nĩ ihĩndĩ rĩa mahĩndĩ makwa na nĩ nyama ciumĩte nyama-inĩ ciakwa na nĩ nyama cia nyama ciakwa arĩtagwo mũtumia ciakwa ũguo ndarĩ handũ angĩgirĩrĩrio we amen nĩ wega kũmenya harĩa oire nawe mũndũ ũmwe nĩ wega gũkĩndĩkĩra ũguo nĩguo ko kũrĩ na nĩ twauga hau tĩirwo mũndũ ũcio hatirĩ ũguo aumĩire ho ũguo rĩrĩa ũthiĩte handũ hangĩ tũtigũkũhe muma ĩ tondũ nĩ mena arĩa amwe no ũgakĩmenyaga atĩrĩrĩ niĩ ngerire handũ ndigũkũhe muma niĩ matihagwo muma we nĩ tũrĩkire ibuku rĩrĩ nĩgetha nyingĩre kũrĩa aciari arĩtagwo mũtumia nĩ tondũ arutĩtwo harĩ mũndũ mũrũme ndũkiuge ũguo arĩtagwo mũtumia waku mũtumia wakwa koguo mũndũ mũrũme arĩtigaga ithe na nyina akanyitana na mũtumia wake nao magatuĩka ũmwe koguo mũndũ mũrũme arĩtigaga ithe na nyina akanyitana na mũtumia wake nao magatuĩka ũmwe na matuĩka kĩ ũmwe ciana ikarai nĩ mũndũ akũriaga na nĩ tuona tu ciana ikiga mĩciĩ ũcio nĩ agĩa na mũtumia mũndũ mũrũme ũcio na mũtumia wake marĩ njaga no matiiguaga tho. Haleluya. Mutauga ngamia dini. Nĩ mwega mũno, nĩ mwega. Wana bakuga ciugo cia kũrigĩrĩria gatĩrĩ. Mũtumia mũirĩtu nĩ agatiga nyina na ithe, nake mwanake nĩ agatiga ithe na nyina. Matiga kĩndũ gĩkĩ kĩmwe. No we maitũ nĩ ndaigua thĩna rĩu nĩ ũndũ wa kũrĩ. Na tiwe wega. Tondũ ithuĩ tũtirĩ tũretĩkĩra andũ arĩa magũranire. Tũtirĩ tũretĩkĩra andũ arĩa matuĩkire mwĩrĩ ũmwe. Twetĩkĩrĩte amwe. He nĩ wewe. Tondũ mũndũ arona kaka no kanga gakwa. Nĩ tiguo. Nĩ tiguo. Ogo nĩ mwanake ndaiganire. Rĩu we ũngĩũka rĩ, tondũ nĩ ndiĩ kana ũthiaga wĩra kana ndũthiaga ndiũĩ kũrutaga wĩra gako rĩ. Ũngĩũka mba gũtonya kũ? Kwa Esther. Kwa Esther, mũhũrĩgi makothi akĩmenya. Amba gũtonya kwa Esther. Esther. Ndia kwa nyina na mũndũ akamwarĩrĩrie we. Kana hetũkaga nona hata hetũkaga rĩmwe. Amba ũthiĩ taũni ya ikũmi wakwa. Waku. Nĩgetha mũcoka mũkinyĩre mamu wanyu. We warika. Tũrĩ hamwe. Ũguo andũ aya tondũ nĩ warahiũra mũirĩtu ũyũ. Ũmenyaga? Tiga kũragia mũrũgu atĩrĩrĩ. Rĩu nĩ ũramenya. Mũkĩrĩa kamũgate nĩ ndirĩgĩte kũrĩa kamũgate. Tiga na andũ cia andũ aya. Makũhe. Makuga makũi? Kana itiguo kũrĩ. Na wĩtĩkĩre nĩ mũthuri na mũtumia na nĩ matuĩkire ũmwe matigatuĩka erĩrĩ. Na andũ aya ndũngĩhota kũmaatha na kũmera rĩngĩ. Hei twarie ma. No ũhote? Ndũngĩhota tondũ rĩrĩ. Mũthuri aragietha na gwake. Agera mũtumia wake. Irang'ania. Ndĩrona. Gake nyina na mũtumia ũrĩa agiakuga atĩrĩrĩ.
Edo ni yana wa ka wita ko. Tago Maina. Maina lo wathio. Maina. Lo wathio. Ati mana ri ore. Urathi ko muguto ore. Murake ndaga kigo. Akiri wake. Murake ndaga mwana ore wako na muguto ore. Maina iwe gene ine kira sura riko. No no ni athire koro gata tokotokera hu twa kuongerera. Maina kora kage cure. Ogwo niguo Maina athiro. Twemenyerere aciari. Mesi aciari ici cianyita na tondu twira ni Ngai warutire undu ucio na akiuhaririria wega ni twega uguo na magakimenyaga atiriri ni mani ndari muciare ona ndari mucia Maina mucio uyu ri riu we uratikire mwanake wake wajagu kadu na mwanake riu no kuga nduri na mwanake ina mwanake kinyaga na hinya o kuga nduri na mwanake ni Udo wa mweti wa uga ro wa mwe. Leo ni cio ngino? No ngi. Ni mutumia ona rebeti mutongu. Murika wani? Wangona wale wakaire tukamwere. Ndugana were. We watu. Leo ni kiokera igwa tugutinga tutatu. Ni tu ana we hore makondio nawe. Yale we mudore. Oguore. Mundu cio kunyitana mundu cio gikaho gikikene kia Ngai. Na ceri ni gatoka kenagira andu acio. Twareherwo mari agurukire itu tukagurukania nao niguo we wana nawe nduretikia mwaka aguruki ni muturo kali mugurukia na bara rwagagugua wa kuga o ni diga kwa kwa mara na ka guthoe no ni atole ndio barugire mwanake wakwa na muhore kuri na ndoki twakwendaga acha kai mahorera kai kwina ginu tukamanyita uria ma tondu aitu athiko ici ri tie ingi marake manya ni marake hikire ona te ingi marake manya ciano kana tiguo i no wana ke ari ni arigithie no ona matigoka ona roka gukucera mutimi ona tatumia gacukari ngumure hani akorera kunyi tiko gikurukia gothe we mukagayanagio mundu nuthu ukamurikanagia mukagana mundu nuthu tondu mwagiciarire inyuere kana itiguo wona wanyua kilo ri ndaginyua gakuota wanjogu ni ara gakuota na tihinde ciothe nire ageciria tondu cio twiciragia tugakira tugeciria ndirite mucie nigwa taguthie we tugirira hu tukima kienda kwa mami tukwigithagia mami ona muramura muri haria ana mami ni kuigira turaingira weko ajugwa gakimera ima guko mugunda kurima ni gauga kurima de haha haya kataigate kugeithagia ukaga rimwe mukagene hida ya kwanira mamu wanyu utaena ihe agakwira uria guthiaga na guikara na ki uria gathi kwi nyina we na hata ndari kana bagire mamu wanyu ikombe we alikuwa matira bali kwa kwa nyina wana matikizana kwa mara kawe kwa mama ndio mmono na nega tu ya sana hawe tondu wage tigire nyina oria mutumia wake mamenyaga ona ukikora nguo cina ikondo muhure wego kero na ona kahinya ri ukimura mami kana gato ko to mo ndiga na kuhura hura uguo ugukura kira kitaha uguo Matigwa maito. Eke tume horo wama. Matiga ya kwera ati mundu no akuhituke. Oya wana ko yekira we mwega. Nata ko nyo hana ati. Kali watiriri. Ino guciara ciarire akirera kana kiongithia kana atia gwathire. Kana itiguo. Kana tiguo kuri hinda riri. Mo hike gwe ko ko we ta gitinda na lero rona. No mama kihoto. Ndagiga kirathimo. Na ndagiona wega wa Ngai. Ngai amwekere. Amen. Amora ikubi. Ati muhujia toyo. Mwamuanire ku. Muhujia toyo. Mwamuanire ku. Ngai ni mwega. Atoma tumwone. Ngai ni mwega. Atoma tumwone. Muthenya toyo. Waonire ku. Muthenya toyo. Waonire ku. Na nyine kuboeka. Mukirije. Riu ndona ndigane na rwimbo ru. Thengio muno muhunjia. Ciugo cia bata na cia hinya. Nginya kuri ithuo. Tutigukirutira mwana sana rigo bia mena esa nio magituma. Tuigue ciugo icio. Ini riu tumiukia. Na tuikiria ate. Twanyitwo gene. Rimwe ni ngumuhe. Brenda tuikia atiriri tumenyane. Wiki ate. Na koguo mundu uria ugutumenyithania na andu aria matunyitio gene guku. Angioka haha ri eke introduction ya andu acio ri agukorwo ekite wega ini tumamenya mwega
Tondũ hau tũkinyĩte nĩ wega andũ kũmenyana. Na andũ arĩa me bata mũno nĩ andũ a nyũmba ĩyo. Na ithuĩ tũtigae tũmenye nyũmba yanyu. Tũtikae gũcemania harĩa ngũikĩrie mahiga. Na gũikĩria mahiga. Rĩu andũ mathiaga makarũa. Rĩu rĩ, waeta. Ka. Ũndũ wothe ũciaranĩirwo maeta. Mwana nĩ arũgama hau. Nĩoke haha. Na mũkehũgũra ũguo, mwathiũka ũguo, mũkorwo mũnyakutana na mbere. Nĩoke, wenda. Wewe nafasi yako. Kila mtu nafasi yake. Kila mtu nafasi yake. Watu mwingine. Mwamona? Magĩthiũrũrũka ũguo mũtiake mamenya. Rũciũ mwacemania nao rĩ, mũkamenya mũndũ no ũrĩa witũ. No ũrĩa witũ. Mũkaiganĩria mahiga. Ngai. Twĩna ũngĩ. Haya. Twĩna ũngĩ. Ndari yao. Masabu. Wasabu. Haya. Nĩagũka. Ndio tũthiĩ pio pio. Hakinya nĩ. Wala gũthiĩ pio pio rĩ. Acio nĩo maciarĩirwo na na no wega mangĩgwetwo mũthee nĩ magwete rĩtwa tũthiĩte na mũndũ akona na ciana ciake arũngame nacio hau o ũguo tũthiĩte tũrĩkĩtie nĩgetha nacio twacemania nacio tũkamageithia. Akeregwa tumanete. Marutie naku. Kada fast kada neo Master no fast born wa legal. Akorwo nĩ mathakire no tũiganĩre na ciana ciakwa ciĩkũraihu. Nĩ marũngama na ndebe ciao nĩ megwete rĩtwa tũthiĩte. Ũcio nĩwe mwene gũkũ. Na wega. Tigakorwo mũroro hakuhĩ. Akwĩra nĩ ũgũthiĩ nĩ ũgũthiĩ. No ũgũthiĩ. Akwĩra wĩikare thĩ wĩikare thĩ. Nĩ wega. Tũgũcera mwerũ. Basi. Nĩ rũbaru rwake. Nĩ rwega. Esther. Wetaki. Na andũ ake. Mũrĩega. Tũrĩega. Mwathani agocwo. Amen. Agocwo rĩngĩ. Amen. Amarĩtwo njĩtagwo Agnes Wawerũ, ndĩ mũhonoki nĩ nyenda Ngai nĩ tondũ wa kũmhonokia. Mwathani agocwo. Nĩ wa gatatũ mũciĩ ũyũ na ciana ndĩna ithatũ, wa mbere wa kerĩ wa gatatũ. Ngirĩthi ndakĩrĩ thutha. Mũrĩega rĩngĩ. Ndĩtagwo Jane Njoki Mũngai. Nĩ nyenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ici nĩcio ciana ciakwa. Na mitũ nake ndakĩrĩ thutha. Nĩagũtũkora. Mũrĩega. Mwana gũkũ njĩtagwo Mary, niĩ ciakwa cirĩ o thĩinĩ nĩcigũka. Sawa. Nĩ wega. Najo. Abire. Anti. Anko. Manko manyitane hau moke manyitane othe. Ni timote wa. Ni moke.
Yo ni anko. Mama pai. Pole pole. Iko connected. Kwa hiyo muda wa Kiswahili kusanyika na wageni kutoka Nakuru ambao tumekaa nao sana. Mmoja wao alielewi lugha ya mlima. Kwa hiyo lazima tuongee kwa lugha ya Kiswahili. Sisi wote tuweze kuelewana. Na naelezewa hapa ni Koroge Kikikuyu. Lakini hata watu wanaelewa. Sisi wote ni watu walifurahi. Sisi wote ni watu. Kwa hivyo mimi ni mjomba wa Esther Haki ambaye ni mbavu wa Bwana Stanley Maina na mimi ni mjomba wao. Kuna mjomba mwingine lakini hayuko hapa. Sasa hapa niko kwa dada yangu. Huyu mamake Esther Haki ni dada yangu, ndio mzee chini. Kwa hivyo bado mimi ni rasbo. Sisi kama watu wanakuja walikuwa hivyo mimi ni rasbo. Na huyu ndiye ninamfuata. Asante sana. Mwathani agocwo Jesu anenehe ngiuga ndi muhonoku nyenda Kristo wa Ngai tondu ni aranyendire mbere ya ndimwende aranyetha kuria ndirorĩire aradua mwana wake. Yeye anasema kwa majina Mhiri Mudhani na yeye ni penda ameokolewa na Mwenyezi Mungu ndio maana akaamua kuishi ndani yake. Nje gũkũ ndĩ nĩ kwa my brother ũrĩa mũkũrũ. Anasema hapa alipo ni kwa kakake yule mkubwa na niwe baba witũ na ndiye baba yake. Nake ũyũ niwe mami witũ na huyu ndiye mama yake. Tondũ rĩrĩa mami na baba meherire kwa sababu wakati baba na mama yake walipoondoka, huyu niwe twatigĩirwo, huyu ndiye aliyewachwa kukaa wao. Tukĩrwo huyu niwe mami witũ, wakaambiwa huyu ndiye mama yao, tũmwendage na tũmũtĩage, wawe wanampenda na kumheshimu na tũkamwathĩkĩra na wawe watiifu kwa yeye. Ũguo nĩkĩo twĩ gũkũ, ndio maana wako hapa, tũgakena na tũgacokia ngatho, wanafurahi na kurudisha shukrani. Nĩtũrona family itũ no irararama kwa sababu bado wanaona familia yao inazidi kuwa pana. Ũguo nĩtũgĩte na family ingĩ na ithuĩ tũgakena na Ngai wa muoyo amũrathime. Kwa hivyo wamekuwa na familia nyingine na Mungu wa amani awabariki. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Agocwo rĩngĩ mũtiranĩrĩra. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina yangu naitwa Mama Njoroge na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. Amen. Huku ni kwa my brother ũrĩa mũkũrũ nĩmũtuatĩte. Ngai amũrathime. Amen. Ngai mwega. Hĩndĩ ciothe. Ngai mwega. Amarĩkwa makwa tutagũcera Mwangi. Ndĩmũhonoku nĩ nyenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ndĩ sister ya ithe wa Njogu. Baba wa Esther. Nĩ niĩ last born wa baba wao. Ũyũ nĩwe baba witũ. Na maita marĩa aciari meherire toguo mwerwo. Twerirwo ũyũ nĩwe mami witũ. Na koguo tũmũhete gĩtĩo ta mũciari witũ tondũ nĩwe twatigĩirwo na nĩwe tuonirio. Koguo rĩu gũkũ tũrĩ kwa mũciari witũ. Na ũyũ nĩwe baba witũ. Esther nĩwe mami witũ. Ngai amũrathime. Wale wako ndio kwa majina ndio au baba mwoni. Asante sana. Gũciria mwena ũcio patikana aya kuona maikarĩte thĩ nĩ arata mũciĩ ũrĩkũ? A mũciĩ ũyũ. No niĩ tondũ nĩ ndĩraria nĩma gĩtagwo Gacuhĩ gwakwa nĩ kũrĩa na andũ aya nĩ arata akwa mũno. Tũtũranĩtie gũkũ nginya ũmũthĩ na ici ndĩciũĩ in and out. Rĩu-rĩ we nawe rĩ gũnjĩre atĩrĩ ũkĩoĩ wiki njamba ĩno ĩna andũ mũno na tondũ
Ya mundu umwe thiagirwo ki reke tucokerie ni wewe. Ya mundu umwe thiagirwo ki. Good. Ndakera ni Gen Z ngeciria ndioi. Ya mundu umwe thiagirwo gutuka. Na riu ene guku ni tukumahete ihinda ria gwitamburukia tondu ni ene muci na tutingimoria. Sawa. Na riu ithuĩ na ithuĩ tũkire na ndinamenya gũcarĩria mũndũ ngũgũcarĩria twarĩkia kũmenya sawa ndwagĩtũrio kwa mamu wanyu icio nĩ tũkwaria thutha itũ tũkire ndĩrenda nake ũrĩa gũtũmenyithania na arĩa tũkire nao oke haha na ihenya atũmenyithanie na ithuĩ to nginya mwĩtengũre mũno tũmeterere magoka gwitũ tũmetengũrĩre ũguo matwĩtengũre nĩ sawa eko hawa ũyũ karibu sana Murega. Tukenete nä å ka gäikaro gä kä twatånyitwo gä kwenda gå tera ihinda å ngä te ihinda nä ithuä tå gä tukä rä ria arä a makinyä te å rerwo rorio kana indo ici cirakinya kananä rä ra nyambe ngä gwete rä twa rä akwa ä tagwo Solomon Njähia no kå ra gwitå nyamamiki to tumä te nyamamiki tagwo gä thä nji moä gä thä nji nä arä ngumo kå u o mami tetanagio na wa må thä nji å guo kwendaga gwä ta arä a tå gå kä te nao na må no familia ya masita å cio tå kä te nä tondå wake kwamba gå ikara thä o å guo acio bamä ya gä taå yothe yå ke haha wendaga andå ikare thä ikare hau my brother kabe tumenye aya tukai ciana iria ciothe cianĩirwo na maina nĩgetha tũgĩe na ũhoro cia gũtinda haha kũrĩ andũ amwe marathiĩ kũraihu ũikare ũrĩa mũkũrĩte nĩkĩĩ twana Sami, Jenny. Gracie. Yo. Ada maroneka moke o koma. Ja. Sasa, ukiberia haha, ukigeria ũguo. Ande kuotarinda. Amarĩtwa njĩtagwo Njeri Makĩriko, ũyũ nĩwe batithani yakwa, etagwo Grace. Na we wĩu. Ndĩ sister ithe wa Sami, nĩ yanyumĩte thutha mũgongo. Batithani ndanoka. Nĩyokire. Mũrĩega. Ngwĩciria nĩ mũnjũĩ tondũ rĩndĩ nĩ ndagĩtanjwo. No njĩtagwo ũrĩa kĩngeno njĩtagwo Stanley, gĩkũyũ nĩ Maina wa Gĩtaũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩhinganda gĩakwa gwa kahinda gaka. You may not know. Wakĩhũra kaũndũ. Habari zenu? Nzuri. Karibuni tena. Majina ni Samuel Gitau na mama anaitwa Esther Haki, baba anaitwa Stanley Gitau Maina. Mimi ndio baba. Babake ni Maina, yeye ndiye Gitau. Abiana jina yako. Wasalimie kwanza. Wasalimie. Bwana asifiwe. Kwa majina? Sawa. Muriega. Thank you. Muriega. Hii tagwo Zakayo Njoroge. Na niĩ nyumĩte Stanley thutha kũrĩ arũme. Oh, my wife. Na twana twakwa. Mwanake niwe mukuru mwanake wa mukuru kũu nĩ mwanake wa nĩyo mwanake ũrĩa mukuru
Ni mwana musu yoshi. Rĩu mwatuna haha nĩ aratuciaranĩirwo na nyina wa Maina na ngwĩciria tuhana ũũ ũguo ũyũ nĩwe mũkũrũ my sister acokwo my brother na niĩ ngamũcoka haha ũguo nĩ harĩ mũirĩtu ũka ũyũ nĩwe ũkũrũgama ithenya rĩa mami wao na nĩ akũgeta nginya rĩtwa rĩa mami wao. Haya, acokwo nĩ my sister wanyu hau gatagatĩ hena mũirĩtu ũngĩ ũtarĩ kuo. Thĩinĩ wa Mwathani na marĩtwa njĩtagwo Harisi Wangũ njĩtagwo. Mũrĩega marĩtwa njĩtagwo Stanley Mandirangũ wa mũthee wetagwo Gĩcuka wa Njima. Andũ aingĩ matinjũĩ gĩcagi ũyũ nĩwe ũĩkaine mũno ndikoretwo ndĩ sasa nani njĩtagwo Solomon Njihia ũrĩa ngwĩgwetete kana Gĩthĩnji gwitũ nĩ kũu Nyamamithi wa mũthuri ũcio wetagwo Gĩcuka wa Njima. Rĩu kũrĩa ngorotwo ndĩ nĩ kũrĩa Kĩnango kũrĩkĩo makao gũkũ nĩ aciari makĩrĩ kuo. Ngwĩgwetete mwarĩ wa maitũ. Mũrĩega marĩtwa makwa njĩtagwo Tere Mũthoni Gĩcuki wa Njima. My brother gatagatĩ he mũirĩtu tuhana ũguo Twarĩkia biũ tũtirĩkĩtie biũ rĩu Tere ndegwetete Tere wĩgwetete. ndacoka rĩngĩ mũrĩega mũrĩega rĩngĩ mũrendĩkia ta mũtanarĩa no sawa eragia andũ a irio rĩu rĩ niĩ njĩtagwo Ndirangũ wa Njima wa andũ acio othe mauma haha no mena maithe maingĩ no nĩ niĩ ngoretwo ndĩ ho mũthenya wake o mũthĩ hena angĩ mũkũrũ niĩ nĩ Ndirangũ wa kerĩ kana wa Njima wa kerĩ ũrĩa mũkũrũ mũtiakĩmuona harĩa. Aya acio angĩ matinagĩũka nĩ wa mũrĩa mũrathiĩ rĩngĩ mũno gũtirĩ ũndũ ũrarĩ atahũra ikaro kĩmwe. Kaingĩ mũthee andũ mathiaga kũndũ makaingĩria heho nginya kwĩgweta andũ matiko makĩhota kwĩgweta. Rĩu nĩ tũrakena tondũ nĩ kuga nĩ mũtwamũkĩrire wega tiga no ũyũ ũratũma ndĩmwĩtigĩre mũthee Cimairo ndigagwĩtigĩre rĩngĩ nĩ ũkirire mũno ũgakĩikara ũkĩmũringaringa ũkamwĩra ndakandakarĩre. Haya rĩu nĩ kĩrĩ arata ũngĩkorwo ũkĩte wĩ ta mũrata ta rũngamo harĩa ũrĩ ũrũgamio hau ũguo geithia andũ ũkorwo ũkĩte wĩ mũrata harĩ ũngĩ mũraikara mũrata ama niseme kwa Kiswahili sababu ya watu wa Nairobi. Haya watu wa Nakuru City simameni salimieni hawa sema mimi naitwa Joyce. Estahaki ni colleague nimeshukuru kwa chakula. Asante. Chakula ya gĩcagi na kuaga tamu. Ayo mwingine kwa majina ni Veronica Wamboi. Estahaki tunafanya kazi na yeye. Kabisa. Nimeshukuru. Kabisa. Hata kwa sababu ya chakula. Kabisa. Haya. Kwa majina ni Edith Lihavi. Estahaki tunafanya kazi na yeye. Nafunza mtu wake. What I can say, yakeneza sema ni asanti kwa chakula. Hata tumeshtuka maembe kubwa ni 10 bob. Hapo ni 20. Hiyo ndio muhimu wa kukaa gĩcagi. Tuendelee. Tunashukuru kwa chakula. Ilikuwa kitamu sana. Thank you so much. May God add you more. Unasikia ametaja chakula mara 3. Bwana mtiopika. Asanteni sana. Haya.
mimi si Kristiano, nafanya kazi na nampenda sana. Sana sana. Mtu wa Mungu. Umesikia? Bibi yako anapendwa na watu watatu. Asante sana. Nani mtaiza? Mbona tagaidania? Maigwe na hayo. Salimia katika jina la Yesu salimikeni. Majina yangu ni Lisa Mjoroge Kie, nimetoka sehemu za Nanda. Stanley ni rafiki yangu, huyu mwalimu anafanya naye kazi. Ndiposa niko hapa. Mpaka amefanya introduction yake ya mwalimu. Mimi ni MC. Sawa sawa. Tunaendelea vizuri. Sawa sawa. Na kwa sababu tumejuana. Ndimwelire. Tutina maundu me? Riu muthere. Nituthiite tukuhiririe haria ho. Ni sawa. Nigetha andu aria mokire guturehe. Yakurathime jarire ngoro mojarire yakurathime jarire ngoro mojarire yakurathime jarire ngoro mojarire yakurathime yakurathime mojarire yakurathime mojarire yakurathime mojarire yakurathime ndereire mutumia mojarire yakurathime mojarire yakurathime geruto kemira mojarire yakurathime yakurathime mojarire yakurathime mojarire ona tata no moreri moreri ona tata no moreri moreri ona tata no moreri ana mucho querer si aline memo si arriba mona tierra ana memo si arriba buena utena moreri mona tierra Mwathani aro murathima na mumenyagirire nere obwaya
Mwathani aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Amen. Mwathani arokũiguagĩra tha ona agũtugage. Mwathani arakũiguĩra tha ona agũtugage. Mwathani arogũcũthagĩrĩria na wendo na akũheage thayũ. Mwathani aragũcũthagĩrĩria na wendo na akũheage thayũ. Nake Mwathani akiuga atĩrĩrĩ, Nake Mwathani akiuga atĩrĩrĩ, makĩgweta rĩĩtwa rĩakwa makĩrathimana rĩ, makĩgweta rĩĩtwa rĩakwa makĩrathimana, nĩ ndĩrathimaga ciana ciao. Makiuge tũgatuĩka ũguo tondũ nĩ mũkũrathimwo mũũgĩ na mũinũkio kĩrathimo guka anko andũ aya nĩ ũkwenda kũmahe kĩrathimo nawe. Nĩ njagĩrĩire. Aria kiugo kĩmwe tu gĩa kĩrathimo rathime andũ aya magathereme nĩgetha magoka rũciũ. Na nĩ mandagĩrĩire ndamũrathima mũthereme harĩa hothe mũgũthiĩ na thĩ wa mũamũrĩkanĩre kũrĩa guothe. Irigithathi ritũ rĩa mwanake nĩ ũkũrathima ciana ici kana nĩ ũgũciruma ikiumagara? Harĩ we ũhũthĩ ngakĩrĩgĩrĩre kana mwĩrĩgĩinĩ wake tondũ nĩ wĩra hinya ndũrĩ mũheaga mabataro manyu mothe na maciana ici kĩrĩa gĩothe marĩbataraga nĩ marĩonaga ibuku-inĩ rĩrĩ igũrũ. Tata ũrĩa mũkũrũ nĩ ũrĩkũ haha? Tata mũkũrũ wĩkũ? Tata mũkũrũ nĩ ũthire? Jeni, ndoke. Musieli, ndũgĩũkĩra na ndĩratĩka ya kijana ciakwa ciarathimwo. Nĩ nĩ ciaku ici tũithuĩ nĩ tũraigua kaguo. Ici nĩ ciaku nĩ wagũthira cio tũtigĩtwo gũthira ũguo. Thiĩ kana nĩ ũrakĩigua wega kana ũraigua ta arĩa angĩ. Ndaigua wega. Ngĩinũkia. Nĩ wetĩkia nĩ marathimwo. Rĩu mbona maũndũ ndũkaugaga nĩ gũkũ. Amaya nĩ mathiĩ thibitarĩ maone. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ mũthuri ũrĩkũ kwaria mwana ũcio nake auga nĩ aigua wega we njima. Nĩ ũyũ waniko we ndiamenya wega njima no nĩ ndana tũthiaga na mwana wa mũthĩnjwo ona nĩ waigua ta kũrerwo ũru. Amen. Agnes, ũraigua andũ aya ta tũramera wega kana tũramera ũru kĩoga gũthera rĩmwe. Sister brother, na ciana cianyu, gwaka kwanyu, mũkaigua tũrĩ o mũciĩ, mwakaga ũguo mũkaigua mũrĩ o mũciĩ, Ngai mũngĩgakaya Ngai akamũiguana akamũhingagĩria mabata, mũtamũgwetete, augaga nĩ amenya tũtagwetete. Rĩu Ngai amũhingagĩria kĩnyĩkĩro, ihũndũkĩro, Ngai akoragwo hamwe na inyuĩ na mami witũ twendete mũno. Mũrathimagwo mũno. Amen. Ndĩrenda mahoya ma ciana ici. Ũkai bamĩrĩ, ũkai tũhoere andũ a ithuothe rĩu nĩ kũmahoera aya. Ĩrĩ maigĩrĩrwo moko rĩu aya. Amakuo irathimo ciothe cia kuma mwena wa kĩanda, cia kuma gũkũ rũgongo. Aya, mekũrathimwo ũrĩa mũtarĩ muona. Na magĩthiĩ kũgũra ngari ciao. Na ndege tũkuagwo na gatege tũkombũra ũguo. Gaitũ nĩkĩ tũgũthiĩ Amerika. Aya nĩ marathiĩ kũraihu. Ke mahoerwo. Nyina Njogu. Hoya. Ayakora
Mukira nataka kuchukua fursa hii ili niweze kushukuru kila mtu kwa kufika hapa. Koro duma haha odo gieka atia dogie kinyanira ne guoya muja egi todo muja makome no do nakoro office muthenya uriku ni tondu wa andu aya na twete kwa kumenya no watu he gitwo ya kora ni na kutereka aciari itu ndimacokerie ngatho miena yeri ni tondu na inyue ni mweki uria Ngai amwathire na mukigia ciana na mukirera mutiamateire na Ngai agiteithia makinyitana. Thengio muno ni tondu wa our brothers, our sisters aria mokire matiga mawira mao ni mungirakorirwo mwe bici ona muthuri to yari meiba no ngirakorirwo eke bici. Koguo thengio muno nginya arata aria mutigire mawira atumia muri amagegania niguo tigane mathaa mathira nitongeina rwimbo runini no tondu wa mathaa twitikire niguo murathimwo nĩndĩ ona ti hĩndĩ mwanjĩrĩria wĩra ũmũthĩ mũranjirie oira na angĩ merĩtwo tene mũno nyina etakiuga na mũthenya fulani gũgoka kĩ mwarũngamia mawĩra manyu kuma ira mũkinde gũkũ mũkĩrĩa nĩ mĩaki mũgĩtogererwo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na ngwenda kuuga atĩrĩrĩ gwaku rĩ no kũiyũkwo Bwana asifiwe na gũgoka gĩkeno no gũgoka kĩ ũngĩkorwo kũrĩ na andũ aku matarehete nĩ makũrehe angĩkorwo kũrĩ na aku matarĩ marona andũ no magwĩka atĩa tondũ nawe nĩ ũrathianĩra tondũ nĩ ũreka atĩa na Ngai no agagũtũmanĩra. Bwana asifiwe. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Njĩtagwo Ngatia tũthomithagia na mũthuri ũyũ cukuru ĩtagwo Tendũ na nĩkĩo nyuma gũkũ rĩu rĩ ũngĩtũhoithia mahoya ma mũico hamwe na arĩa maũmangĩ akĩrĩa kũinũka ndũkũinũka njĩra nenda kuga atĩrĩ ageni akorwo mwena kaũru o gothe tiga kutia gũkuua Ngai tũgatigwa akorwo waheterio kũgua tũgakue. Thengiũ niĩ ndĩrerũrũka nyama. Haya karibu sana. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũgeria rĩu twagerera rĩo rĩega ona ithuĩ Ngai amũrathime tondũ na gũgĩũka tũgatukiria twĩ hamwe githĩ ti mwathani mũhoere thabarĩ njega ya gũthiĩ mũciĩ mũkinye wega na gũthiĩ kũraihu na gũthiĩ gũkuhĩ othe tũkinye wega tondũ wa mwetha na koguo mũratha araria nĩma nĩ maũndũ maingĩ mũno tũtigire nĩ ũhoro wa maheni tani hũrirwo thimũ nyingĩ mũno haha macera nĩ gũkire bataraitha ĩrĩa kwendagwo niĩ ngorwo ndĩ hau ĩgĩkinya no ndĩngĩmerie ndihota tondũ kwĩna ũndũ arĩa mwĩ gũkũ matagĩrĩra kinya macera
Gutiwega ũguo. Mũndũ ũyũ nĩgutia gũtiga gũteng'era haha. Rekei tũho. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩndagũcokeria ngatho ndagũtĩa Mwathani. Ndĩrenda kũrathima andũ aya othe thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai. Nĩtwatinda wega thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai wa Isiraeli. Nĩgwakinya hĩndĩ arĩa megũthiĩ kũraihu mathiĩ Ngai wa Isiraeli. Na tito nĩmekũhaica ngari na angĩ mathiĩ magũrũ Mwathani. Tũkwenda gũkinya wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai. Na tũkore mĩciĩ itũ ĩna thayũ tũgũcokerie ngatho Ngai ithe witũ. Rĩu wona weka ũguo ngumo na ũgacigũcokerere Mwathani. Na nĩ wega-inĩ waku na mũrũguo Jesũ nĩkĩo twacokia ngatho. Amen.